ndirona Wandegwa haria, lakini Martin sasa tusimamie wote. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wambere kurera birambi ciakwa kuri maitũ na my brother na family yanyu Karangũ wa Mũraya. Ndĩmwĩre atĩ ũndũ Ngai ekĩte arĩ o Ngai na ndetia gũcenjia age gũtuĩka Ngai. O toguo mwaria aria atĩ tũrarĩ o haha na nĩ tũhota gwĩciria kahihi kũrathiĩ atĩa. Ũndũ wothe Ngai akenaga agĩka wega na agĩka ũru. Ũrĩa tũkũhoya nĩ atĩ tũmĩrĩrie family ĩno, tũmĩnyite guoko, tũmĩhoere na Karangũ thank you ndwa kũhe mũciĩ wanyu riri. I remember rĩmwe tene your brother ũcio warĩkia kũhurũka. I thought nginya atambĩtie maũndũ ma social media na kũmenyekana. One day hĩndĩ wandeheire. I thought akũrĩma gĩcagi mena mũtumia wake. Kĩnjĩra Martin wa Janet ya andũ be arakũheire karumui. Tahera my brother ũyũ mĩeri igana ona aikare. Na kĩrĩa wacokire mũhuko kĩnekĩra ona ndakwĩrire iganĩra tũkĩmũhe almost mwaka mũgima. Ũguo mũndũ ũcio ona harĩa akomete nĩ ũmũhete ũmũnyitĩrĩru mwega na nĩ ũmũnyitĩrĩre na njĩra yagĩrĩire. Ũguo kuga wĩra ũcio ũrutĩte wa kũruta family yanyu na kũmatwara harĩa hagĩrĩire we ndũkamake thiora ũguo. Herwo tũinĩte rũgwega atĩrĩrĩ. Matukũ ma gũikara thĩ ĩno nĩ magere na mathira mwĩrĩ wa mũndũ kagakiene. Mĩhũmũ ya Jehova ĩkamũcokerera naguo mwĩrĩ ũgathikwo gacokio tĩri-inĩ. Mũthenya ũrĩa ikonde cia mwĩrĩ waku ikea maitho maku no makehonera Mũnyũmbi. Nayo mĩnyamaro na ruo ikinye mũico harĩa othe methĩ no mariganĩrwo nĩ niĩ. Gĩkuũ nĩ mũtũmwo umaga kwĩ Jehova na ndathuranagia thiaga kũrĩ atũmwo. Gwĩkwa mũthamaki gĩtonga na mũthĩni cionje na ithua nginya andũ arĩa othe itaigua. Mũthenya ũrĩa ikonde cia mwĩrĩ waku ikea maitho maku no makehonera Mũnyũmbi. Nayo mĩnyamaro na ruo ikinye mũico harĩa othe methĩ no mariganĩrwo nĩ niĩ. Gũtirĩ mũndũ akagera hau. Ngai amũrathime. Thank you so much Martin. Nĩ tondũ wa kũtwarĩria ũguo watwarĩria na ciugo icio njega. Kagema nĩ arakoretwo ingĩra mwena wa content na nĩ kwenda gwĩta dada Sarah 1 minute usimamie hao wengine wote nigetha maiguo nao nĩ twamatambũra. You can just mention them by their names alafu Mwathani agocwo. Tũtagwo dada Sarah kana wa Suguru. Poleni family kaya hamwe na inyuĩ. Tũthakaga na Sales mwena wakwa production rĩngĩ ya Kagemera rĩa wa Kairũ. Ũguo kwa ndũgĩithia andũ. Ũndũ ũramentĩte Kagema na tũramĩra na wathaki. Mwathani agocwo. Tũtagwo wa Kairũ. Poleni sana Karangũ and family. Kagema nĩanjendire sometimes back kijana no ende gwĩka content nani atiaregire. Tũkoretwo twĩ colleagues na moso tũrĩ arata. Ũguo na ithuĩ nĩ tũraigua tũlũcĩte a family member on our side. No tũkuga nĩ wendi wa Ngai. Ũguo nĩguo kũrĩ. Mwathani amũrathime. Twĩna wa Joy, wĩra andũ wa Joy. Warimũ Adelina Njoki Wandegwa Wandindira na ciake othe. Ũguo as content creator nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte kũmenya mũgitũ ũrĩa athiĩte no tũkamenya atĩ ona maũndũ mahana ũguo mahana kainda cenjagia. God bless you. Thank you so much. Tũkũmwĩra na inyuĩ mwĩyũmĩrĩrie mũno nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ your friend. Twĩna media sources and houses na nĩ ngwenda kũhe kũrũria. Okay. Nigetha dakika ĩmwe naweza tambua hao wengine wenye wameingia ndio tuweze kwenda kwa the next person. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo.
Tutakukuroria kuri family ya Karango kwa mwe umiriru maindi maya makiria mothe amutongorie rugendo-ini ruru nginyagia ndagika ya mwisho kurendekia muhore mari haha uguo twina Paxson ari haria twina Mururi na twina Movies na twina Shukrani Nairobi na aria angĩ othe makiri haha kwa mwe umiriru na tuli hamwe na inyuĩ. Asanteni sana. Thank you. Ona ni tondu wanyu guka na kuruta wira mwega na toguo twauga turute wira uria wagiriire at this moment. Nikwenda gwita Shirwan na ona tugeithia ndigũcoka haha rĩngĩ ũguo watugeithia no gucokia Reverend Peter. God bless you. Asante. Mwathani agocwo. Family ya Karangu Ngai amuhe kũũmĩrĩria kũnene mũno. Ndiramenya nĩkĩ ndĩraigua hutĩtio mũno nĩ ũhoro ũcio wa Kagema na tuma amwe arĩa mekũrokete Kenyatta rũcinĩ na twagĩtigĩrĩra nĩ twamũruta na twamũrehe gũkũ na ũmũthĩ ciugo ti nyingĩ. Ingĩmũhoera Ngai amuhe kũũmĩrĩria tondũ ciugo citũ citingĩigana kũmũũmĩrĩria, no Ngai ũĩ harĩa angĩhutia ngoro-inĩ cianyu nĩgetha mũhote gwĩtĩkĩra ũrĩa kũhanĩte nĩ mũkũgĩa na hinya nĩ ũndũ wa Ngai. Thank you. Asante sana. Thank you muno Shiru. Nĩ tondũ wa ciugo njega. Tũgũthiĩ tũtirihĩte ũguo na ngĩcokagiria ngatho ona mũtumia wa Karangu wĩtagwo Karo. Thank you very much. Nĩ rutĩire mũno no kũmĩrĩria family ĩno mũno no karũgama nao no karũgama ithenya-inĩ rĩu. Ngai witũ akũrathime mũno. Thank you mũno. So ngwenda gũcokia Reverend Sam nĩgetha tũthiĩ na mbere thangĩ. Thank you mutume. Ngai akũrathime mũno mwena mũtungatĩri wa wili. Nĩngwenda ku request andĩki a mohoro, that's the right word, nĩngwenda igua kũrũriuga mwĩtĩkĩre tondũ nĩ tũkũmũhe directions cia kũrĩa mĩcemanio ĩrĩkoragwo, mũtũhũthĩrie wĩra wa kũ broadcast information na kũhe andũ directions cia mĩcemanio now and then nĩguo tũtigĩrĩre twĩna flow ĩrĩa yagĩrĩire na andũ nĩ magĩa na the right information. Mũndũ gwĩtwo Shukra, please mũtũteithie hau tondũ inyuĩ kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa mũhetwo. Among us nĩ njũĩ twĩna investors aingĩ arĩa marĩ arata a family ĩno, no mũnjĩtĩkĩrie like two of them matũgeithie on behalf of the others na tũiganĩre ũguo nĩ ũndũ wa gũ save time. Nĩ ngũria mũgathe Ndĩrona Wandegwa harĩa lakini Martin sasa tusimamie wote. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wambere kũrehera birambi ciakwa kũrĩ maitũ na my brother na family yanyu Karangu wa Mũraya. Ndĩmwĩre atĩ ũndũ ũyũ Ngai ekĩte arĩ o Ngai na ndetiga gũcenjia age gũtuĩka Ngai. O toguo mwaria aria atĩ tũrarĩ o haha na nĩ tũhota gwĩciria kahihi kũrathiĩ atĩa. Ũndũ wothe Ngai akenaga agĩka wega na agĩka ũru. Ũrĩa tũkũhoya nĩ atĩ tũmĩrĩrie family ĩno, tũmĩnyite guoko, tũmĩhoere na Karangu thank you ndwa kũhe mũciĩ wanyu riri. I remember rĩmwe tene your brother ũcio warĩkia kũhurũka, I thought nginya atambĩtie maũndũ ma social media na kũmenyekana. One day hĩndĩ wandeheire I thought akorima gĩcagi mena mũtumia wake kĩnjĩra Martin wa Janet handũ Ngai arakũheire karumui ta hera my brother ũyũ mĩeri igana ũna aikare na kĩrĩa wacokire mũhuko kĩnengera ona ndakwĩrire iganĩra tũkĩmũhe almost mwaka mũgima. Ũguo mũndũ ũcio ona harĩa akomete nĩ ũmũhete ũmũnyitĩrĩru mwega na nĩ ũmũnyitĩrĩre na njĩra yagĩrĩire. Ũguo kuga wĩra ũcio ũrutĩte wa kũruta family yanyu na kũmatwara harĩa hagĩrĩire we ndũkamake thioro ũguo. He rũgo tũinĩte rũguo atĩrĩrĩ, matukũ ma gũikara thĩ ĩno nĩ magere na mathira mwĩrĩ wa mũndũ kagakiene. Mĩhũmũ ya Jehova ĩkamũcokerera naguo mwĩrĩ wathikwo gacokio tĩri-inĩ. Mũthenya ũrĩa ikonde cia mwĩrĩ waku ikera maitho maku no makehonera mũnyũmbi. Nayo mĩnyamaro na ruo ikinye mũico
are othe mete no mariganirwo nĩ niĩ gĩkuũ nĩ mũtũmwo umaga kwĩ Jehova na ndathuranagia thiaga kũrĩ atũmwo gwĩkwa mũthamaki gĩtonga na mũthĩni cionje na ithua nginya andũ arĩa othe itaigua mũthenya ũrĩa ikonde cia mwĩrĩ waku ikea maitho maku no makehonera mũnyũmbi nayo mĩnyamaro na ruo ikinye mũico arĩa othe mete no mariganĩrwo nĩ niĩ gũtirĩ mũndũ akagera hau Ngai amũrathime. Thank you so much Martin. Nĩ tondũ wa gũtwarĩria ũguo watwarĩria na ciugo icio njega. Kagima nĩ arakoretwo ingĩra mwena wa content na nĩ kwenda gwĩta dada Sara 1 minute usimamie hao wengine wote nigetha maiguo nao nĩ twamatambũra. You can just mention them by their names alafu Mwathani agocwo tũtagwo dada Sara kana wa Sugoi Poleni family Ngai hamwe na inyuĩ tũthakaga na Faith mwena wakwa production ĩngĩ ya Kagemera arĩa wa Kairũ ũguo kwa Kairũ gĩthĩ andũ ũndũ ũramentĩte Kagema na tũramĩra na wathake. Mwathani agocwo tũtagwo wa Kairũ Poleni sana Karagwe family Kagema nĩanjendire sometimes back kijana no ende gwĩka content nani atiaregire tukoretwo twi colleagues na moso turi arata kwa na ibe nituraigwa tulusite a family member on our side no tukuga ni wendi wa Ngai uguo ni gukuri Mwathani amũrathime. Twina wa Joy Reverend wa Joy Walimu Adelina Jokiadegwa Wabidira na aciake othe ũguo as content creator nĩ tũraigua tũhinyĩrĩkĩte kũmenya mũgitũ rĩa thiĩte no tũkamenya atĩ ona maũndũ mahana ũguo mahana kainda ciaikagia. God bless you na mũgĩe na thayũ. Thank you so much. Tukumwĩra na inyuĩ mwĩyũmĩrĩrie mũno nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ your friend. Twĩna media sources and houses na nĩ ngwenda kũhe kũrũria. Okay. Nigetha dakika ĩmwe naweza tambua hao wengine wenye wameingia ndio tuweze kwenda kwa the next person. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo tũtagwo kũrũria kũrĩ family ya Karango kwa mwe ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya na makĩria mothe mũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ nginyagia ndagĩka ya mũico kũrĩa ndĩkia mũhoro marĩ haha ũguo twĩna Paxson arĩ harĩa twĩna Mũrũri na twĩna Movies na twĩna Shukra ya Nairobi na arĩa angĩ othe makĩrĩ haha kwa mwe ũmĩrĩru na tũrĩ hamwe na inyuĩ. Asanteni sana. Thank you. Ona nĩ tondũ wanyu gũka na kũruta wĩra mwega na toguo twauga turute wĩra ũrĩa wagĩrĩire at this moment. Nĩkwenda gwĩta Shiro One na ona tũgeithia ndigũcoka haha rĩngĩ ũguo watũgeithia no gũcokia Reverend Peter. God bless you. Asante. Mwathani agocwo family ya Karangu Ngai amũhe kũũmĩrĩria kũnene mũno. Ndiramenya nĩkĩ ndĩraigua hutĩtio mũno nĩ ũhoro ũcio wa Kagema na tuma amwe arĩa mekũrokete Kenyatta rũcinĩ na twagĩtigĩrĩra nĩ twamũruta na twamũrehe gũkũ na ũmũthĩ ciugo ti nyingĩ ingĩmũhoera Ngai amũhe kũũmĩrĩria tondũ ciugo citũ citingĩigana kũmũmĩrĩria no Ngai ũĩ harĩa angĩhutia ngoro-inĩ cianyu nĩgetha mũhote gwĩtĩkĩra ũrĩa kũhanĩte nĩ mũkũgĩa na hinya nĩ ũndũ wa Ngai. Thank you. Asante sana. Thank you mũno Shiro nĩ tondũ wa ciugo njega tũgũthiĩ tũtirihĩte ũguo na ngĩcokagĩria ngatho oro na mũtumia wa Karangu wĩtagwo Karo. Thank you very much. Nĩ rutĩire mũno no kũmĩrĩria family ĩno mũno no karũgama nao no karũgama ithenya-inĩ rĩu Ngai witũ akũrathime mũno. Thank you mũno. So ngwenda gũcokia Reverend Sam nĩgetha tũthiĩ na mbere thagi. Thank you Mutume. Ngai akũrathime mũno mwena mũtungatĩri wawili. Nĩngwenda ku-request andĩki a mohoro, that's the right word, nĩguo ndaigua kũrũriuga mwĩtĩkĩre tondũ nĩ tũkũmũhe directions cia kũrĩa mĩcemanio ĩrĩkoragwo mũtũhũthĩrie wĩra wa ku-broadcast information
na kuhe andu directions cia micemanio now and then niguo tutigirire twina flow ira yagirire na andu ni magia na the right information mundu gwitwo Shukura please mututeithie hau tondu ni kiu ni kiheo kira muhetwo among us ni njui twina investors aingi aria mari arata a family no mujitikirie like two of them matugeithie on behalf of the others na tuiganire uguo ndio wa save time niguria mugathe